Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga agĩte na gĩikaro na mũingĩ wa Ũkabi-inĩ kaunti-inĩ ya Narok. Odinga akĩnyitwo ũgeni na ũgemu wa mwanya nĩ Ũkabi, arũmĩrĩirwo thutha nĩ batoni ya atongoria arĩa manyitaga mbaru mĩto yake. Icera-inĩ rĩrĩa rĩonekete ta rĩrĩa kũhoreria ũrugarĩ ũrĩa wanjĩtie gũtumũka kambĩ-inĩ ya Azimio igũrũ wa itua rĩa gũtiganĩra iturwa gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa Azimio, Odinga nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake mahorere ngoro amu acerete nyũmba ya Jubilee arĩ o nyũmba-inĩ ya ODM na nowe wĩna mũthĩgi wa kũiguithania ciama ciothe irĩ rungu rwa Azimio itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ yaiyũkia ũhotani. Mimi nawachia nyinyi wenyewe mtaamua, sivyo? Sawa sawa, si mtaamua? Na mimi najua nyinyi ni werevu, mnajua kukagua vizuri, mnaangalia nasema, ah, hii bado mbichi, kae kando, sio? Hii inaonekana imeiva, tik, sio? Sio sawa sawa? Odinga na mbũtũ yake nĩ mokĩrĩire ang'ethanĩri ao makiuga matirĩ na mũbango wa kũguna bũrũri ĩndĩ Azimio nĩyo ĩkuĩte kĩhonia kĩa mĩtangĩko ya mũingĩ na makĩria mwena ũyũ wa Narok. Sasa nasema sisi tuko na sababu. Pili, sisi tuko na nia. Tatu, sisi kama Wakenya tuna uwezo wa kuleta mabadiliko ambayo tunataka, sivyo? Ile deni kubwa yote nchi imekuja Ruto akiwa wapi? Mswada uliletwa na Duale, chairman alikuwa ni Ichung'wa. Hawa ndio wanajua kule pesa ime Kũrũmĩrĩra gĩtango kĩa wagi wa maĩ na ũthũkangu wa barabara kĩrĩa kĩgomeire arĩithi mwena ũyũ, Odinga augĩte wona aiyũkia wathani agatigĩrĩra nĩ ethana na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na kwarĩra mĩtaratara mĩega ya kũgetha maĩ ma mbura kũhatũra aikari. Mao hapa ilikuwa iko na shida mingi sana, sio? Mao ilikuwa inaenda, na mimi nilisema niko tayari kwenda kuuza mandazi kule Kibera ili Mao ihifadhiwe. That matter of Mao, at the matter of Mao forest is over. How can it be over when people are still living in the forest and they are being protected by the Deputy President of the Republic of Kenya ambaye anaitwa William Ruto? Mambo ya Mao baba, tumesema na ndio ya mwisho. Asante sana baba kwa kuturudishia Mao, na mimi kama gavana wa Narok, sababu nitakuwa hakuna mtu ataingia Mao tena. Mao tutafanya ikuwe tourist circuit ingine, tutatengeneza huko ikuwe nature reserve. We can even import primates, ikuwe another circuit ya tourism, na hakuna mtu atai kuingia. Sisi kama Wamasai tumesema Mao Forest will be reserved for generations to come. Hakuna ule mtu ambaye anadanganya watu ati akichukua kiti atakuja tena kurudisha watu huko chini. Igũrũ wa ciĩranĩro kĩhĩri, Odinga augĩte muoroto wa thirikari yake ũkamba gwĩkĩrĩra gũkĩria ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkahe Akenya hinya wa kwĩhanda rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.